maundu mothe ni kuigirirwo Joy Janet ti kuigirirwo ni undu amenyerete tondu ugikona mundu agikuira ti ati niguo ambiriria ndanabi nawe gukuira ni andu aingi goria Joy Janet kyo tangihana si wa GP niwe aguteithiriria na koroti ciro ndungikinyite hau na koroti ngai ndungikinyite hau kwanza koroti ngai nduwe no akuhururukie kuma hau ri wikore thi thaisi uguo tondu nuraruta nyimbo cia kaingi thaisi uguo kiria ugika ati waruta nyimbo uraturenda urekaga ati rurathia muno thaisi ni roikara jina thiku ithathatu no utari urakinyi 200,000 nduwe ngai ni ngai ati no akuhururukie kuma hau ri nginya haria thi ndugathake nake ucio wiyagira agoka ithu twa upcoming artist no urenda gutuyira uguo ti ukora wambiriria ni ukora wambiririo tene tondu jina thaisi uguo ri Joy Janet niwe ndirera thaisi ndathi da comment haria hake bisaini ciake ri andu manjirie ni maheni na Joy Janet ni ndamuriria atiriri hindi ngimutumira mbeca icio ri ni ndamuriria ritwa riguka wa Rebecca Wade na niki riteguka ritwa riaku Joy akijira ehe iyo ni raini ndoete ya mami ya gifadikia mamito na nikyo iteguka koguo Joy Janet ono ngikamuigua ati ni araiyire upcoming artist ti ati ni kiria ti ati ni kuigirirwo ucio ni undu wiko Joy reke ngwire Joy ni wiciragia ati ni ndariganirwo Joy na ngikwira he muthenya ugathi kuria cia muru